Cemania na mbeũ njĩthĩ ya kuma taũni-inĩ ya Kangari Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa rĩu mehotorete kũhũthia ngarama ya waki wa nyũmba. Bata wa ihiga rĩrĩ wanjũkĩire niĩ binafsi ngĩenda gwaka. Rĩu ngĩka kĩndũ gĩtagwo Google search na niho ndacemanirie na tekinoronjĩ ĩno na ngĩona tekinoronjĩ ĩno nĩ njega na nĩ ĩraka kĩndũ gĩtagwo permanent buildings. Mokire na ũgĩ wa gũtura mahiga kũhũthĩra tĩri wa mũgũnda, ihiga rĩrĩa ngarama yayo ĩrĩ thĩ ũkĩringithana na rĩa Ndarugu. Amũrĩ na tĩri waku gũturĩrwo ihiga rĩrĩ nĩ thogora wa ciringi 10 na mwakĩre warĩo nĩ wa kũgucĩrĩria maitho. Ihiga rĩrĩ nĩ rĩa kũharũkana na nĩkĩo ũrona rĩhana gĩthemba gĩkĩ. Nĩ atĩ rĩna back mũgongo ũyũ na rĩna head kĩongo gĩkĩ na rĩna tail haha na rĩna groove nĩguo mũtaro ũyũ. Rĩu rĩ interlocking rĩtihũthagĩra thimiti, nĩ kuga nĩ kũharũkana rĩharũkanaga. Nayo head ĩno nĩyo ĩingĩraga haha thĩinĩ na rĩtianĩkagwo riũa-inĩ, rĩanĩkagwo shade-inĩ na rĩanĩkagwo for 14 thikũ 14 nginya 21 days. Ihiga rĩmwe nĩ rĩa kilo 5 na macini ĩrĩa rĩrutaga nĩ yambaga kũharĩrio na njĩra ĩgwete. Mbeũ njĩthĩ ya magĩtarĩrio ya magunĩkĩte kumana na wĩra ũyũ. Ena karatathi kangĩ tũrengete kena mũhiano wa ithandũkũ rĩrĩ rĩa kũruta mahiga ũguo rĩhana. Na nĩrĩo rĩu ihiga rĩu gitu nĩ irĩku. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩbataranagia nĩ kwamba kwaga kũira wĩra na ũkamenya wĩra nĩ gũcokanĩrĩrio cokanagĩrĩrio na ũkahinyĩrĩrio nĩgetha ũgatuĩka wĩra ũrahe mũndũ kĩndũ kĩega. Na tondũ o kĩng'otore kĩrĩ mĩena ĩrĩ, anake aya nĩ macemanagia na mĩhĩnga ĩtiganĩte wĩra-inĩ wao na makĩria rĩrĩa kwaura. Tĩri ũyũ ndũkoragwo kĩenda ũhutio nĩ maĩ maingĩ, na nĩkĩo mũrona rĩrĩa tĩri na thimiti watukanio ũratwarwo harĩa macini-inĩ ũkahihinywo, wahihinywo tĩri ũcio wothe ũkanyitana ũgatuĩka ihiga. Koragwo njĩra ĩmwe ya kũingata maĩ na rĩera rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa ihiga rĩrĩ. Mwakĩre wa kũhũthĩra mahiga maya ma mwanya nĩ mũhũthũhũthũ, ũguo kũgũithia ngarama ya nyũmba cio kombori kũrera maraka narĩo. Gũkinyagia rĩu macini ĩno yandĩkĩte makĩria ma mbeũ njĩthĩ 30, ihoya rĩao rĩrĩ nĩ kũririkano nĩ thirikari nĩguo kwaramia wĩra wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.